Guko Nairobi ni kwa andu makiranagira na mutiratindania monanire rucire kana na ringi muthaumire mbere kura icagi-ini ri ni ukora we muthee waku mwimanirie tu na mutumia wake hau na no mararia by the way ati mozane no ndeto tu mena ndeto ugicoka utuike ati muthee waku nake ni uria athuri a Juaji na kura icagi-ini uthire ndeto atoi akoragwo ciothe na aracimenya ukorwo makiaria maumire mugunda mambate na kindu gitagwo muramba wa ng'ombe ni ng'ombe na kuire ya miramba ambate na muramba wa ng'ombe mutumia yake ambatie tuku na tumahuti twa mburi ambatie na megũkorwo makiaragia bandu o makiambata na marambata tondu regeneire maini ri makambata magathie thĩ hanini makarũgama makahuruka makamba makaria by the way magakinya nyumba muthuri akiwa nengereria tumaĩ ndĩthambe kanengererio tumaĩ magathio na mbere na kwaria guko Nairobi nikuo ndikũmakagia ati tari ni ukuya thimo yaku utinda uikare na thimo yaku na nyina ngare oya yake nake ikare mwena uria o mundu thimo-ini we wi Twitter nake Facebook na mutinatindania mumira rucine ona mutinona ringi mukiuma tondu mundu agithia njira ciake atinda wabici ciake nawe watinda ciaku mwacemania kindu 6 hwaini mwoka we wi thimo-ini yaku nake yake Raigirega kinya ithatu gakinya mugathie toro na mwakinya toro icio by the way mutikwaria aca still piro toku ciathirire ceta ko piro toku nigegethire na mbere nikegirari andu a Nairobi nimenyaga ni waro wa climate change athiriri ona andu magiceraga taru ni ukoraga gwaku ni gwacera andu wakora andu ni macera andu eri atatu kanana mwi hau na ugakora othe mwi thimo-ini na nä gå cera megåcerete mutire na story gutire story ciathire ku ugatundä rä o merire karibuni sana na nä mwekaga nä gå cera nao makio tutiärĩgaine kuma kwä rä na gå kä hana atä a tå rå gano tå gathirä hau yathirä ra hau o må ndå oyaga akorwo thimå-inä må ndå agakorwo thimå-inä yake nä ma Facebook na ma Twitter na ma Instagram no mwaririe gastori gekiria ke Facebook-ini ati nona ng'ani uria post no kau no koru ati mungeria na ni ndagika imwe tu horo gathira ng'ano ici ciathire ku ni ndimenyaga kuria ciathire na niguo ndonaga andu tene makiaria na guko icagi-ini bandu maragia biu by the way icagi-ini ona mwacemania broti gukiumagirwo broti-ini hwaini nginyagia riu icagi-ini uhoro uria mungeria munene ii ni mutumia gwa gikuru uria gutiga njohi mugira discussion itha igimo kimwiraga ni uguo bangite onawe discussion iyo no irie onawe ni bangite uguo ona ni urambiririe kugea na mikakati ya gutiga uria urikaga no ukimuhenia riu gutire story ingi aca turugano gutire to story utire kwaria ni mundu thimo-ini hai gwathire atia mundu na ni ukora ogwo igwa ndangora na kuri icagi-ini ukora muthuri o by the way kuma ria maumanirie na mutumia mathie mugunda ona kwari matiraga ndeto cia kwari ona kwa athuri acio no ningi me maheni ni akorwo ni enyithirire kuhenagia mutumia uyu na mutumia wake tibo ndaumagarite muno ekumwendia nginya cia ndemu ya karimino Lele kira tu thiba. Ele kira ke igoro kerejaga. Thiba. Kumwenia tu. Ohoro wa utongoria wa bururi. Maheni matheri. No ria araiguite athi Kenyatta ni akurutwo tauni. Athi ko. Ocie. Maheni wenduga kana ana ni mohigire aya guku Nairobi aya Nairobi makiona ni marahenia muno ni arume Nairobi ni kahakaha ondo tandi mwira othio kaheria nyina mburu ati muno wake atatuikire ni kurutwo aria ukoragwo athuri acio na kuria gicagi-ini tari ukorwo ni ndeto cia uria Queen arathikirwo ri ona no wiciria mutumia ucio wenda roragira TV muthu cia kiuga no ko batithikagwo na tuthikana uko na tiri aca ithandu kuria rimeragio kumerio ni thira tumuka no then mathina ku rungu ri
tigate gwetĩrio gũikio aca na kũu rungu by the way na kũu rungu nĩ kũhehio gũtheri na kũu rungu makorwo mahehetio noguo araikũrũkirio ũguo noguo ambatagio agoka konwo nĩ andũ ake ona no wĩciria mũtumia ũcio we mwenyewe ndareroragĩra TV ndarĩ TV mũthenya wa mathiko agoka ningĩ akambĩria ndeto cia ũrahotire mahenya Kipchoge Eliud Kipchoge nĩ mũtumia wake biũ akamwĩra ambĩrĩ Eliud ũguo muonaga rĩ ndĩ arereirwo harĩa Baba Dogo na gũteng'era gwake ndĩkũĩ niĩ ona gũteng'era gwake ndĩkũĩ mũno no ndathomithagia igua ndaikario egwĩre ũguo nĩ mũkwaga stories cia kwaria tondũ mũtumia wake waku nake ndarĩ heneka mũtumia waku nake rĩu ndũngĩmwĩra maheni macio nĩagũkwĩra we takira we rĩu ngwĩciria rĩrĩa kwagĩire maũndũ mokire mitandao-inĩ rĩ ũhoro wa mohoro na politics na current affairs rĩ cikĩingĩra gũkũ mitandao-inĩ mũno koguo nake wakĩhĩtũkĩgera onokorwo no mbica gwĩkagĩra yake rĩ nĩonire rũgano nĩ arakwĩra nĩ ũramũhenia nakwĩra wekira rĩu yakora kira riu acemana mutumia ngora uria gathuri gake kari maheni urako makuhena nginya ndurona maheni macio ni mathondekaga story no riu nake mutumia gakwarĩ kaha riu nake thimũ-inĩ Facebook nĩarona maũndũ mothe na rĩu ũndũ atarona nĩarona na inyuĩ rĩu no mũgĩkiranĩire no mũkiranĩire araikara Facebook-inĩ ciake we nawe gathiĩ Facebook-inĩ ciaku rĩu mũkorania ciũria iria cikoragwo ciĩkĩrĩa maũndũ marĩa nomo marĩa mũkĩũranagia mwĩ gwaku mũciĩ gũtirĩ discussion gũtirĩ ũndũ mũngĩaria atĩ mwĩkere atĩ nĩ rũgano nĩ tũcitorĩ mũraria nĩ ũkoraga thimũ ici nacio nĩcioire part nene mũno no na kũrĩa icagi-inĩ andũ no maikarĩte ũrĩa magwo nĩ gũikara story icio ciekuo ũkoraga mũthuri by the way na mathiĩ na mũtumia wake mũgũnda nĩ gũcimba megũcimbaga mũthuri acimba rĩ agathiĩ agaikara rungu rwa irigũ aheage mũtumia wake story agĩcimba kĩraiko arathogota kĩraiko aikarĩte rungu rwa irigũ mutumia no gũcimba aracimba na mahuti macio nĩ mega mũno mangĩrĩo nĩ mbũri koguo no monge macionga nĩgetha wĩke atĩ twambate namo na kamũtĩ karĩa nĩ ngũgatema rungu rwa irigũ ona no weka wega nĩ gaũ tũteithie nĩ tũkuona gakuna ngũ bas story igeka atĩa igacika no rĩu gũkũ ito mutie kĩaria ũhoro wa ngasi mutiaria ũhoro wa maguta ndakwĩra rĩu story ĩrĩa mũngĩaria ĩcike gwaku mũciĩ nĩ ĩno ya gũtiga njohi ĩyo nĩ mũkwarĩra nĩ ũkora by the way nĩ mwagio kĩndũ ta nuthu ithaa ũkĩmuonagia ũrĩa we ũtaratiga ũkĩmũragia kana nĩwe ũragire Kristo agakwĩraga agagwĩkithagia mathabu ma thimiti iria ũnyuaga mathabu atĩ nĩ thimiti cigana ũnyuaga na nĩwona ndũrĩ ũramakĩra na ũkamwĩra mũcibomo ndũngĩaka nyũmba tũmwĩ hau areke tũheane mbeca ici wire nĩ 10,000 na kĩ 15,000 Kenya shillings ũraigua gĩkĩ tarĩ kĩ